Gĩkĩ nĩ gĩcagi kĩa Nyakenyua, matigari ma ũthũkangia ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ mwaraho wa demu ya Solai, magĩkũrĩra maitho ene arĩa gũciarwo nginya kũrerwo metaga gũkũ mũciĩ. Peter Kihara ũrĩa nĩ mwonjoria na ũrĩa ũkoretwo ahocetie mũtũrĩre wake bushra-inĩ ĩno, akĩgeria kũhĩkana na mahinda kuona haha niho mũgate wake wa o mũthenya umaga. Haha agatumenyithia atĩ kĩrĩa gĩothe acokanĩrĩirie nĩ gĩakuirwo nĩ mũiyũro. Makaya o ta maya magĩikio nĩ mũrunawe Samuel Kinuthia. Wĩra ndũkoretwo ũkĩenderea tondũ rĩu ta thutha wakwa haha nĩho ndĩrarutagĩra wĩra na maĩ makinyĩte ho igũrũ. Rĩu maĩ maingĩra thĩinĩ magĩthũkangia indo, rĩu nyama ciarĩ hau thĩinĩ cigĩthũka, na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũtikoretwo tũkĩenderea na biacara. Tondũ maĩ macio nĩ mokire magĩkua indo imwe iria ciarĩ haha nja, maĩ magĩtonya kũrĩa thito, magĩthũkangia indo iria cia thito tondũ ĩno nĩ wholesale. Nao na igeria rĩa kwĩyarahũra rĩgĩthiaga na mbere, arĩa matigirwo nĩ endwa ao ta Njoroge Ng'ang'a nĩ hĩndĩ maraharĩrĩria tũburi tũrĩa endwa ao makahũrũkio mũthenya wa rũciũ, igongona-inĩ rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto atanyĩtwo gwĩkinyia. Na gũkũ nĩ kwa mwarĩ wa maitũ, na rĩu tũrathondeka kaburi yake nĩyo ĩno mũrona haha tũkĩenja, na nĩ arakuire we na mwari ũrĩa mũkũrũ na kairĩtu kangĩ kanini, ũguo tũrathondeka kaburi ya hamwe, tũkamabanga irima rĩrĩ me hamwe atatũ. Na macio magĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya ũgitĩri ya Senate ĩgĩtongorio nĩ Senator wa Isiolo Yusuf Haji nĩrekeirie riboti yao ĩgiĩ matacokia marĩa makinyũkĩtio gũthaitĩra ona gũthitanga famĩlĩ ya Patel. Riboti ĩno ĩkiuga ona mwene demu ndarĩ arandĩkithia ndũmĩrĩri na borithi ĩgiĩ ngero ĩno. We cannot let an individual walk away free. In fact, my biggest frustration is that this person was not taken to a police station immediately this happened. My biggest frustration is that we have not seen him arraigned in court. Where is this Mr. Patel? That is the question we are asking ourselves. He should be held responsible as soon as possible. Riboti ĩno ĩkĩonania famĩlĩ ya Patel yoroteirie njũĩ cia marigũ na kwa nguru demu-inĩ ĩno aikari magĩtigwo matarĩ na maĩ ma kũhũthĩra. Ona ruo rũhonge rwa ũtonga wa maĩ Warma rwaya gwĩkora haceke riboti ĩno ĩkĩandĩkithia rũbunjo. Whoever is leading that institution and the people in it should be fired after obviously due process. Thengia wa mwene demu gũkorwo atekũnyitĩkana, rĩu nĩ athiĩte igoti-inĩ kũgirĩrĩria ndakanyitwo. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga maramenyithio ndegũikio ngono ũkĩrĩkana mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. Rĩu kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno ya ũgitĩri ya Senate nĩ gũtigĩrĩra rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwaigĩrĩrĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.